Rucinde rwega ni matanya maitu ati muthenya wanyu ni ukirire wega. Matanya maitu ati muthenya wanyu ni mwega. Mutabarira ya Kimuri ceceni Inooro TV ni jitagwo Michael Njenga Chabaya wira horo rucine no thayo ndiraigete ira atiri nikiaga babwe kiani abwe no ndiraga ngaithire na ni urageithirio ni kama munywa muno kama munywa aranjira ni aratwiroreire muthenya wa ira mena Mrs wake na ona ndo nyina wa boy maina nyina wa boy ndo mageithie muno matagarora iraria mari akuyoke Kimuri na nitoko mwita kama u ndo shoka wa mukirengeithi cia mwanya cia the speaker Beatrice Arachi wa county assembly ya Nairobi na akenjera riu kiroto giake riu ti kiroto ndagenereire no riu nikirakinyanire niwe speaker wa county na andũ Nairobi mamenye mena maitu ungi wetagwo speaker na akenjera riu no tuthiage Nairobi ita ithuĩ tũtigĩkoragwo tũkĩrĩha package nayo ya kũnyua cai ũguo thigari cia kanjũ mũingĩ mũtwĩrorere muono tũhana no wa gũtũthĩnagia nĩ cikeheana guo stika nĩtũtheheana guo rĩu nĩ arĩtwe na cai nĩ mũingĩ na coka njĩra andũ othe rĩu matige kũrora kana nĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana mwena wa president mwekĩrĩkanĩro marorie maitho mao kũrĩ Ngai such a time riu ndikwenda manage horo andu kwira Ngai amekere kuoya maitho makwa na iguru ndorekie maitho uteithio wako uma kuri Jehova amen muthenya umuthi maiko twenda kurora maundu megie mahoya na siasa na turie kana kanitha ni urakirire kanitha ni urikahuthira gagukira ta 2007 kanitha no waragia kanitha ngawe kaguoya keho ukanyitaga wakorwo kanitha nduraumira kuheana murugamo mukindiriku wakorwo kanitha ni reactionary ati metagirira kuigua maigua na makoria tukurathire atia kuracoka kurerwo atia riu kumanagia na hau ri niho macetaga agenda ciao ndekire uguo nguhe karugano mwena uria ungi tukiuga atiriri kuri kanitha cia kibiritĩka na cia kwĩhĩka kwahorirwo Georgia ikandwa matarugamagĩrĩra Ngai mutingĩtuĩka pĩciĩte ndauga kanitha cia kwĩhĩka tuoirwo ndotono na hiyo ngirigo yadwa yale utiganu wa rĩrĩa nĩ baũ kana beto watinirie gũtono tũngĩatinirie riu kuguo muthenya umuthi ningi tugukorwo tukirugũria mahoya twina atungatĩri haha heka rwĩmbo twainaga tene mũno twĩ kanitha wa Mwathi ũkoretio nĩ mũtumia wetagwo wa arĩmi eragwo nĩ kanitha wakwa mwagira kĩene na mwaũtua kuruga tunyani no kanitha wakwa wa ngoro-inĩ cianyu mwakĩte na nyaki na mahuti na ena mũndũ ũngĩ tũkũruta vicende yandĩkwo Michael Njenga na ndĩrithwo igũrũ Kimuri mũni mwana kuguo ũmũthĩ twĩna Apostle Mary Magdalene Wangui karibu sana mam na ũgeithie eroria Kimuri Inooro TV na njũĩ twarĩkia introduction njũĩ nĩ gũtũhingũra na mahoya nĩ thikũ 40 ciatigara nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mweri 17 onako twahetwo thikũ 60 na tũrenda kũhandithia mĩtĩ twĩra andũ mehinge na kũhoya na ningĩ no tũriũranie atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ kũhoya rĩ agĩrĩire gwĩka atĩa hihi kũrĩa uma no gũtũma mahoya maku kana kũrĩa ũraire nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ rĩ mũndũ mahoya marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ marĩkũ Apostle Magdalene eroria Kimuri Inooro TV wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ Nderitu na Njenga asante sana ona Bishop na Kimuri ona Inooro ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩ ihinda rĩrĩ nĩ atũhete thayũ na ihinda rĩrĩ kwĩna andũ mangĩhota kwaria na toguo Njenga arauga nĩtwĩka guoya rĩngĩ ti ta kaguoya nĩ ũgĩ
Madunga wangema pataraga uge. Wahoita uge. Ake moika kate kiraga. Tondu mutiramenya uria murenda. Ate niguo tuge ni kuhega muhege. Na kiokire kana kizaga atiriri. Ake mukigikira. Ndungimenya uri. Oginyarira rekeria. Niki kanyo tukuri muno kanidoro gamete ko bere. Todo kanidoro gamaga idatariri. Na dikiri muhono ku Yesu Kristo ni mwathani. Na dage bia mwiroreri na andu matikama kiona hanini. Todo dino ya ndiona makirio na mwiga twitete ati ni andu gucotheria igoti magacotheria IBC makagucotheria iguru. Uteithio witu uguo jenga na wajua murauga uriumo kwi mwathani. Na njiguo ndungi Uhuru niaratangathio ni ahota twacoka na kĩo igoti rĩrakiuga mwena ũngĩ ta wakĩhota tondũ nĩ makĩhota na igoti-inĩ. Rĩu ndĩrakwĩra mũroreri atĩrĩrĩ twetereire ũhotani wa Ngai ũcio nĩguo rĩu twetereire na nĩ ũgũka na nĩ mũkinyu. Koguo gũtirĩ na thĩna ona ũmwe, bata no kwĩharĩria thĩinĩ wa mwathani, bata no gũikia kura tondũ nĩ twakĩrĩkĩrire gatiba na tũkĩraga mwathani ageragĩre gatiba-inĩ gaka na ageragĩre kura-inĩ. Koguo no mũhaka twĩke ũndũ wa gũikia kura. No ndĩrauga makĩria tũcũthĩrĩrie igũrũ tondũ kwĩ hĩndĩ Ngai tũngĩaga kũmũthaitha wega angĩtũnengera kĩndũ tũtarenda gĩtuĩke kĩgerio kana magerio. Koguo ndĩrenda kwĩra andũ nĩ kũhoya na ti kũhoya kũrĩa gwakwĩrwo, nĩ kũhoya ũkĩmenyaga atĩ hena thũ no hena mũrata wĩtagwo Ngai. Na no nĩ kwega, nĩ kwega piũ, nĩ kwega igũrũ rĩauga nĩ kwega na riugĩte nĩ kwega, nĩ kwega. Mũtikamake ona hanini. No kwaga kũmaka ti gũkoma, kwaga kũmaka nĩ gũkĩra. Aya media nĩ marekora mareka kĩmũrĩkĩte piũ. Ai muno na taira ni ndĩroreire biũ nginya ngahũra thimũ. Tũrerorera muno tondũ nĩ mũraria maũndũ ũrĩa kũrĩ. Tarĩu niĩ ndĩronaga atĩrĩrĩ, rĩu na Kenya othe nĩ sama gĩtuĩkĩte maroya. Ĩto nĩ mũroya ũkaga gĩtarĩria, tũtũ tũtaroya tũkamenya. Ũngĩ ũgĩa gũka agatari. Rĩu andũ moĩgĩte mũraruta wĩra mwega mũno, na rĩu ningĩ ũrĩa mũtwarithagia program muri andu ogi muno na mukwera werore tukaoyagira Michael na Derito piũ makinyirio hau nginya gwakinya muthenya umwe kimure gituike ni magwage. Haleluya, amen, glory, amen. Gituike gya kanitha. Ngeto na Archbishop Dr. Gerek Barabara uga kulikana na miaka ĩrĩa wĩnayo na kuhujia kũrĩa hujĩtie kuma harĩ we rĩu no kũrĩ Ngai. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Innovative. Thank you very much. Nĩndakena mũno bwana Waihũra na bwana Njenga na nĩ ũndũ wa station ĩno yanyu. Nĩ ũndũ nĩmwĩtĩkĩrĩte kũheana ũhoro wa ma tondũ gwĩcio toguo herwo haha nĩ andũ mamenyagĩra maũndũ maingĩ mũno na ũhoro ũyũ nĩ andũ moragia warĩ kũtoyũ tondũ andũ mahekire matarĩ ũndũ moĩ. No rĩu let me tell you, ũrandio na andũ mahana Israeli a Kenya matuĩkĩte almost andũ a Israeli ũgĩ-inĩ wa kĩmwĩrĩ na wa kĩroho ũgatukanio na wa siasa, na niĩ nĩnguona nĩ mwĩkĩte wega mũno na nĩndakĩgeithia eroreri othe na ngũkĩaragia ũmũthĩ hanini tondũ na niĩ ndĩkĩrĩ na ũhoro nĩndĩgũkĩaragia no mũno ngwenda kwaria kũringana na mahoya thĩinĩ wa kiugo, prayer by the word. Ngĩhutagia maũ marĩa mekuo, prayer by the word. Kwĩ mahoya maita matatũ kwĩ ithatũ, kwĩ mahoya na roho nĩguo mũgaithie arĩa Pentecostal nĩ twahoya na roho mũtheru na nĩ mega biũ. Kwĩ mahoya by understanding, gũtaũkwo ũrahoya wĩharĩrie meciria hana na nĩ mega. No kwĩ mahoya mangĩ metagwo prayer by the word, supreme. Macio nĩmo supreme tondũ kiugo kĩa Ngai cannot miss.
neugaga nege kidere ini nilikuwa yakwira kigo kia ngai nyingi hoya takibarabara na ni hoyaga no ndiganirwe mo mamwe o ngariganirwo tore ungi tuhando interview ucio kuriganirwe mamare man dinago weta wega kana ohoe ucio kiuga ugira gatagati todo warere point ya mbere ni atiriri ando itu adukora magete kia ni appointment with God ni hida wa heo na ngai numu gagitwo ni munene for example taungithie kwa munene mwitu ha mwone mwoni thakenda kweria kwa mukwihareria kinyongo ndu na igoti ukahoya ugora tai wani gukomba ni appointment na munene appointment itu na ngai the king of kings muthamaki wa thamaki zote mahoya macio korwo twari andu itu hau na nungu mera nini tutua kwarangia ni gutututangi managuo even one day wenye omwe ungeni kwa munene oyo Charles adu mathia magasuba ndingure keiguaga none nyocio na overwhelming ukaigua ukaigua wake ndoro korimwe mauru makora tedoretikia onene ucio ugagususa mauru makora nikio ndoi prayer by the word tona bria kai kuhana ona wone gususu ndogoro yone no wake of course yakene nikijone wena lili tange na yaka nimesiria ma mwanadamu maura machira gota appointment tuke kuri dunia ri is it an event kana process mundu wenga aikaraga kihoyaga mahinda mothe kana nirire maundu magita ni mukuingatwo thamakine agaturota mundu itu tahotwo agakuhana ukagwa umuthi ngwa event hau ngwire atiriri mundu wa kuhana igwa ni haragiria ni appointment urathi ni we haragiria of course no mukawe haragiria uyaririe wega ukiapproach muthamaki wagwe ta king of kings etagwo the throne new the ndigiti new nene throne ino ne mitugo itabatie gukoro njikite kuria nyuma gwithamba ne batie gwithamba ndo githie kwa munene mune ahoya gatai ko nduri ko nduri kana kahura karatu no kagura kage ko kwa gwithamba tuigo ukehaka maguta nigetha na muthia ihaya rimwe ndikirio newe ndu na joke weti ngara kuera kuga seriousness of the appointment the process ni kwihaleria ini no mwaka todu ndi munene no nake ngaida kihana ndwathe todu hadi kifatirire atria totoe thino wa atomu 11 na mwari wa lata riria matoi ri ngenya kio mahitoke atakinga rido he went kio ero kiwa went ndako higira rido we hitoka no ko umate hitoka we ngaya kada katutu tamailo mona maudo mundo wala ni ngayo cio no mundo wa thiri no ige we angalia hapa ngai no mwitena wiku na ono te haririe ona muno ori ono te kito wega nyaroraga ngoro we no rira kuga thiri ngoro ria ego mwethera hari kito ati na kero horia wirite na mangai dagi oira ngai dairaga wega wa ngai no haitoka mawega mathi na mareko mathi tondu dangira ona ngora mundu mwaganu no githioke hwa itu gutura hoya ri hakandi kwatire hau atirega matoiri ngai yake mahitoka ile kipas onongo ni criminal muraga nini kini wa wacha pita no kade ko no to ni moy mauti hora mwegari gayana nando he is commanding men everywhere ado the viode meride io ni approach the commandment kuira the commandment io meride era kugate de haha mana to na hoete kipiri kiu ni manene muno no lo ngure hengia engi na nitondo ida prayer by the word hemo tumia vitako hana nina wana mweli unamwona bi ndio utuweza lelata systems ya kesi ya kimwili ulatulwa wa usiali itiali kindu mikiha yake yali block tinani hiyo nature dia mwitu kintiali na mwana na mioyo no let me tell you
she employed akiambĩrĩria ũndũ mwega mũno wĩtagwo maya metagwo desperate prayers macio menda kwarĩ ho mũthĩ desperation maya marĩa rĩu atĩrĩu now or never na mũndũ akwĩtaga ndũngĩtiga mũtumia ũcio rĩ you know what happened ũrũmũnene mũno andũ hihi matarĩ maigua ahoire Kenya kanua kemwe nĩ kwaria akiata mũndũ ũnyuĩte njohi rĩu ahoya aĩ nĩgo moikainaina mũnabii nĩruo ĩni mũnabii akiona mũtumia ũyũ nĩkĩekire kayathire no rũcinĩ akimwĩra we nĩkĩ kama ũtangĩtiga njohi nĩgwandĩkĩtwo ũguo nĩga mweri wa mbere ĩmwe tha mweri wa mbere ĩmwe na kwambĩrĩria ĩmwe 1-1 akwĩgwe aingatwo hakandĩkwo atĩrĩrĩ akimwĩra we nĩkĩ hana nĩakĩ njohi ũrokeire kĩroko gĩkĩ nĩakĩ ũrokeire akimwĩra mwathi wakwa niĩ ndungata yaku ti kũrira njuĩte nĩ kũrĩra na gwĩtungumania kũrĩra na gwĩtungumania those are two different things kũrĩra ti kũigana agĩtungumania Kenya akĩhana ngoro kanua gagĩthira nĩ desperation Kenya mũthikinyarĩ tikinyĩra kũrĩ kuaga kwenda gũthiĩ you know what happened akimwĩra nĩ karĩ kĩũrenda akimwĩra niĩ ndĩrenda ũndathime oandorire nĩkĩ amwĩrire wekĩrĩ ũkwendaga rĩ amũkĩra do you know kigo kĩu kĩa mũnabii Eli gĩgĩtũma nature ĩtuĩke suspended we mahoya macenjagia nature maracenjia ndarĩ kĩndũ ndĩraciara orĩ ĩragwo ndarĩ rũhuho na ndĩ rũhuho ĩyo we blocked na ndangĩciara no yũrĩtagwo desperation rĩrĩ rĩa kũrĩkia na kũhoya na gwĩtungumania atĩrĩ kĩrũgamia ngai yakĩrũgamia nature atiga we nature wao kũringana venga mũtumia ũcio rĩ aciarire kana getagwo Samueli do you know acokire agĩciara ciana ingĩ inya ndirĩ ndamenya hau ndiguo makĩmandĩko haha ndĩkũhingũka o rĩmwe tondũ mahoya macio nĩrakwa atĩrĩrĩ maingĩra marehaga nyamũ ĩtagwo ũingĩ ũguo ũkoete ciringi 10 rĩu wĩ harĩ gũkua milioni 200 nĩguo arĩga desperation waigua ngai nĩarũgamia nature ĩra we ona ũtuĩka ũguo nĩguo kũhana ndũgaciara nature ĩkerwo we stop it nĩ mwene nature rũgama we mũtumia ũyũ nĩekũgĩa mwana macio maya nĩmo ndĩrenda kuga ũmũthĩ Kenya na nĩguo kwenda ũmũthĩ nĩguo apostle tũhoithie rĩ for everybody ona to ũnene-inĩ I'm talking about the bũrũri people bũrũri wothe he kaũndũ nyonaga hana toigĩte maiko tũtanakĩhingũrĩrwo mahoya atĩ nake nĩacenjanirie atĩ wahe mwana nĩ ngũmũtega makĩgia kĩrĩkanĩro ũguo nĩ harĩ na covenant cia ekitaga maciaro ma mbere maciara ma mbere the first fruit nĩ ngũgũtegera akĩka ũcio nĩwekĩrire kinya mahoya macio yeni we nĩguo rĩrĩ ngai akĩmwĩra wahe mwana naniĩ kitu gĩa kũrĩa mbere first fruit nama ngũkũnengera we na ndĩgweki ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ no mendĩgu mwana wakwa ndakenjwo kanyũi kana magathĩ kana macini ũmũthĩ ndĩkarera niĩ ndĩ kana kamwe gakwa ndoiga gatikenjwo kairĩtu gatikenjwo gakahutio na rwenji mũtwe ndĩkenjwo gagagĩthondekwo no ũrokire ngothi ngothi ca ũmendĩ mũitheri wa kĩroho apostle ta tũhingũrĩre kwa njĩra nguhĩ na ũhoro wa mahoya na gũkomit Kĩmũrĩ na arĩa erori othe makoretwo magĩtwĩrorera na mahoya mau maroka thikũ njega mũno tondũ itigarĩte thikũ 40 40 days
tu kwali horo wa fote ni kuga fote ni kuga ni wa kero ihonda rite ndiko mirongo ena niguo tugicoke haria irevaine urikia kura okay tukihoyei baba thini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turagucokeria ngatho ni turakwambararia makiria ni undu wa wega waku na wendi waku guthii ugikikaga ni wega ni undu wa kimuri ni wega ni undu wa inoro ni wega ni undu wa thikiririo the ni wega ni undu wa bururi uyu witu turakoria wa mbere utuohere kuria tugikorwo tukuhitiirie ta atongoria ta kanitha ona andu aya angi othe tuohere na utumenyithie uria tungirunga njira citu ndirakwambararia tondu we ni uheanaga muthamaki na njui ni muthagathagite tuteithie ona hinda ria guikia kura mwathani tuhote guikia toria urenda ndakwambararia ningi ni ndwa thiku ici 40 turarehe mbere yaku gikuria uingirire ngoro-ini cia andu othe umahote kwatha ngoro ciao cingire mahoya-ini ona mahote kwinyerekia ona tuhote kuriganirwo ni uhoro wa kabira tuiganirwo ni uhoro wa maundu mara twinamo mwathani tugucuthirie we Ngai mwihokeku ni ndacuria urathime bururi uyu na munene nake umuhorerie ngoro na atongoria othe umahorerie ngoro reke kihoto kionekane magoti-ini maitu kionekane ona ABC-ini Ngai wendi waku wathane Kenya to ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twitikia amen dina nireke njuge ndakira muno ndo horo wa bishop ni mari kuhindiria roho agaruka woguo arutakawe kwa gwate rikushi no ndirona kimori utuika roho nyaumire kanitha-ini na icoka kiuma thiini wa ngoro cia andu riu kwi maroho matukanite na nikio ndaigua tha nyingi muno ngiona television inaenda nie mwenyewe nditikanitie na television yothe makenda ukijira ndikithii nditikanitie na television yothe kuonania uhoro wa urogi ati mundu ena nyoka riu ati riu ati ni ire ngari ene riu nyoka ati ni ramuonereria nginya mwene ngari riu nditikanitie noguo na tukoria atiriri angikorwo roho ni aturaga thiini wa makanithari handu ha mundu atengere nyumba ya Ngai arathie kwi arogi riu na tutio nao ucio ni uhoro wina kieha na tutikumaka tondu Ngai ekuo na maundu mothe mekikaga kwa wega na ona uhoro ucio ona aria maronania no ndiraigua kuri ona thina tondu ni njugaga inyimuka kurehe ndeto cia kumenyithia andu na kumaruta ukarigwo ni urutani uriku urarehwo riu ni ngwamba gucokera uhoro wa mahoya macio bishop Bwauga ndimunga mukono na ngiuga atiriri hindi ya gwathire ri ona kapere kau ri ndoretie Ngai nguria atiriri kai kurathia atia Ngai agirire atiriri niwe womirie ngoro ya Farao nigetha egocithie makiria kuma hau no ndira mirori runyite ati Ngai no womirie ngoro ya Farao nigetha egocithie makiria kwa guti undu no muhitanite riu kira tugika ni kurutana undu uyu ona muira ona tukihoya gari tondu turi atiriri niko turahingicaniria maundu niko he gutana hoya wega kana niko turahoya tutaikaire wega kana turahoya na hakiri ku tondu mahoya ni mahoyo undu wa mbere ya nguga ni atiriri mahoya turahoyaga mathayo ni Ngai maracokire no handu haria tutagwetire ri ni mutongoria mohoro ha kuhera mutongoria ni kuga atiriri already kwina mutongoria wikuo ucio ni ndwa mbere ni mutongoria utoru ndokire na dirishari kana na thutha wa Ngai ri ni twagire kuha mahoya mahana atiriri miroreri mutongoria wikuo ri Ngai arikaritie nake tuhoro wa uige wa kura kana uige unini wa kura ni arikaritie nake tumike kigo kia mbere ni arikaritie nake tuanyita aje odaikanĩtie nake ri kana tunyite ni arikanĩtie nake ri hari he guka maundu mangi maya atiriri aria marakiende hereri marie na Ngai mamwire itumi cia kumweheria aria nao marakienda athie na mbere ri marie na Ngai tikuyanira hiyo tikurumana mamwire gitumi gia kiria gigutuma athie na mbere ucio ni undu wa mbere wona undu ungi ni undu wa riri kuhera turumia riri akoretwo ikiario ri nirathi ikarehera Ngai magerio nekongerera uru wa Ngai
ate iyo twe mwene aria me mwene aria me kanitha-ini aria mena ku othe miario ira turaria ri tukorwo ni kucuthiria Ngai toguo wa uhoro wa uteithio witu raumako na ngona bishop twe huge ha ndona hera mubango to wa siasa mubango wa ngoma wa kuhinyiria injiri tondu riria andu mamberia kunyona na kabira ria nyumite ri nikuga ndamera kiugo ri matikoigua marenduaga na kuria nyumite iyo ni ndio twagire irio turia hunjia turegane nayo makiria na roho cio wa ukabira hotwo ona tukihoyaga thini wa rito ya Jesu Kristo tondu mutongoria tukuhe waraheo wa andu othe niona leo tume hau ninge tugia atiriri oroe wa atongoria aya ana siasa ri nuko iwa marario Ngai na onde mori ati haya mathikiriria ndukoe kirekaniro warie ndeto utaramenya tondu ucio ni thina ndukauge horo wa Joshua na Kanani ucoke thigotini ucio ni thina tondu kuruma Ngai na tukinyite handu nginya andu ni maruma Ngai tondu ndu ya mandiko haha ndekundika na muri na ira ndirari kwa muganga na ira ndeire kuri na ndeire kuri Ngai ndathakagwo nake Ngai ni mwaki na ni ndenda ndeto ici ndatha ukenigetha ona igwa hunjia tumenya atiriri bururi ungihitana na ndukwitana ri ithuĩ tũngĩkorwo ku tũngĩhunjĩria ku rĩu nĩgetha tũkindire ndeto ici turarĩ na mahoya marahoywo tũrambĩrĩria macindano no wahoya wega cokera hau warĩkia naho macindano cokera guoiga turambĩrĩria tarĩ macindano atiriri niĩ tondũ ndĩrahoya na kũrĩa ndĩ na mahoya makwa rĩ ũrĩa ũngĩ barari ũrĩa ũngĩ aragwa ũrĩa ũngĩ arahoera hana rĩ na mũnene ũyũ kanitha ndamũigĩrĩra moko rĩ hagoka atiriri angĩingĩra rĩ ngauga nĩ niĩ nĩ ndamũigĩrĩire moko nĩkaingĩrire na Ngai ndangĩtĩkĩra gũtukanio ũgoci wake na mũndũ na hau nĩho na tũrareheire magerio tondu turathire twambĩria kuga amwe marauga twĩna namba arĩa angĩ marauga na ithuĩ twĩna ũrĩa tũĩ na arĩa maraingĩra maheni maraingĩra maũndũ macio moka matukanĩte rĩ Ngai rĩ angĩracũkĩria u mahoya othe andũ nĩ marahoya no mũndũ arahoya ningĩ ũndũ ũngĩ maikinya nderitu tũrahoya mahoya ma gũikia Ngai magerio-inĩ atĩ tũrahoya mahoya already twĩna anja atĩ niĩ nĩ njũĩ no ndĩrenda ingĩre na ti Ngai ũnjarĩirie nĩ koguo ndĩrahoya mahoya kũringana na ũrĩa hakiri ciakwa iranjĩra ndingĩkĩirie Ngai watha mweri nĩ atũraga ekuo nĩtũragwo atĩ gũtirĩ ũndũ ũgakora bũrũri kana athamaki ateguũrĩire anabii yake rĩu nĩeguũragĩria na rĩrĩ kwĩna anabii agĩkĩro Ngai angĩaria thĩinĩ wao ona rĩu Ngai tũrĩ ũndũ tũtaramenya kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ tũramenya nĩ gũgũthiũ ithuĩ tiakũra Ngai anjĩrire nĩwe womirie ngoro Farao nĩgetha ĩgũcithie tondũ rĩu haha nĩ haigara nĩ hatukanĩrwo rĩ atĩ ithuĩ tũrahoya tondu ona miena yothe ri kuri andu ahonoku kuri andu moe Ngai no turahoya na riri na akiri citu ni ndirenda ng'ania ni aingire Ngai ndagitwarwo hau turacoka turacũthĩria kũria toga ninge magoti ithuothe maithori TV nĩ ri igoti na rĩgũtua turariganĩrwo kwĩ igoti rĩngĩ rĩkũ rĩ igũrũ rĩu maũndũ macio mothe nĩ turauga atĩrĩrĩ twambe tũhere ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa mararia rĩ ningĩ tũtikariganĩrwo hau bishop andũ arĩa othe mararia kana mararia me mwena ũrĩkũ rĩ reke tuigue ngoro icio kĩrĩro kĩrĩa kĩnacio kwĩna kwaga kwĩhokana andũ makaigua atĩrĩrĩ ũyũ waingĩra rĩ ithuĩ tũgũkorwo ku aya angĩ makauga atĩ ũrĩa aingĩra rĩ tũgũkorwo ku ũcio wothe nĩ wĩra wa ngoma na no mwaka ngoma ahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo guoya ũcio wĩkĩrĩtwo weherio kwaga kwĩhokana kwehere in Jesus name twĩre Ngai atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩtũhe rĩ nĩ ũmũthagathagĩte gũtuĩka baba wa bũrũri na ngoro citũ ciharĩrio kũmwĩtĩkĩra no mwauga rĩ atĩ aya makahoya marongoreirie mwena ũyũ na aya makahoya marongoreirie mwena ũyũ tũgagĩkinya handũ tũgakora atĩ kanitha wahanire kĩnyũmba kĩa Babeli mwaragia thiomi 800 kũu thĩinĩ tondũ aya marenda mauge niĩ nĩ ndahoire mũthamaki akĩingĩra ũyũ arenda auge niĩ nĩ ndathire ona ngĩmũitĩrĩria maguta rĩu kanitha ũtuĩkĩte kĩnyũmba kĩa Babeli nĩ agia wega na kĩo kĩrĩa kĩrĩa niĩ ndaigua mũno nĩ kĩu kĩa macindano rĩu tũraria mũbangĩre wa mahoya kana mũthiĩre tũkwanjia process nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ kanitha is not a religion
ti dini wagwe kalitwa kanitha na dini rwatukanie dini ni riri ni philosophy ni ugi uria waragia ukiwetara ngai kugwetaga ngai. We call it philosophy about God. Kirira kia ngai about ikagwe no ndo ego tukagweta ngai we mwene twaria uhoro wa tukiwetaga ngai nyendu ciori dini ciothe ni gwetaga kana ni ria mwita devil worship ali ilio kuntodo ngoma niwe devil we niwe ngai. Wow. No Christianity ni supernatural ni uhoro ukirite ni wa nature supernatural power yinya wanga yule to utagia mtoto mo utagia we touch ours nikiwa ngwando yake prayer by the word kioge yake ko na kioge yake tali ona magoti ni maciode atungwashira wore maroranya mu ciugo cia mundu muno magoti ni ndakite lo hanini tene muno dina gatatika digageta ko kani muno ondike kaweta todo ade magra kaya ko chorona ko ni ndakite tole da wa Afrika jaji denuku na nda mbiri ojo tene muno no yakriri sigo ne sita go authority power. The word is power. Yora to authority ni authority ni chira ona ni chira chinaga na mauge mando aya na basho ne ogera kwire so wotu ndi maroiga new the same wabo we ha umaka ogera kare na ngirengi ukere go na ngira nyinge ndenda kugasiri ha mashinda no indi how mehoru no why want matite to dumwe todo we oe dini no ngai dikanyongero rali ona ni kuri tumno goko todo tena ando maro ama gite kya munane kya o president na omuno ale na ando akangala mamu support kuridana kore ime na mwana wasionge na agwo Yohana ogwo omo no hana na ni wale bi wona tahakinya hende ya lele ya anabia 450 ambali na Elija ira masi na kibongo ndigenda gukiro kinya urio ogwetanga iwake mwaki ukere ucio niwe muthamaki niguo wale waba mthemba ucio na timwega ni ndigwenda to gukaro no maikuire othe ira kugatire ha mahoya mara tukuhoya tumenya ati kuri andu matoy kuhoya ari mahoya kiwo ni tadio kuhoya ne kwaria kuhoya ndio ni wish agene just wishes tayari ndio makira God bless you Derito God bless you Jenga korone mbugambojo no amare ukitongeta ate ai ngesi kado kutoka no we ndio wana bless God bless you not wish to grina gai kumale ya wale na ingendo maana kwa bless you on a Christmas card bless you ige liliwaka nana utani gri utai yugere ogere abugere mero boere nana ona ndika gerabi ina kugatiri ha idiot no mwana ndenda kugwetanie ni by the word of God kiwobe ocio by the word umware roho understanding in the word sione tukane no itopo ni kiwo ini kuhana kiwo na njokere mutumio uri hana dikari maigwiri atiriri eke ihoya eke angai wa Israeli we mwene amwani na sigo yake wahe mwana ngogo tata ndigo gekewo muno handi kitwate anekeyo yatumia renga ndo rikari yake ndona wa kugera ototui nikunothimo yona ukimo we kwenda marumaigi na mamu nore twera ate mutumia ge tukiugo thata liu kirito muno ale mutumia ona hari ndigo aliri ndaiga hatiari vein wa nature no age mwana mutiari it was close chapter otora ko hano no mu liko yandu ake
no reke ngui horo mahoya macio makuhoya na gwitunguma ni moneta desperation jukale ngao juu ya trade ni mo materiality makenya ni ndipera kumenya ule adu marahoya tondå rä u må ndå arahoya na maå no kuhoya no kuhoya kana må ndå mwene niä gä cindano nä ndä kä onete må no hä ndä a twä na waja kå rä a må rä kå rä a andå ngä mahatengagä ra tå bangä te mahoya magetia atä må magåthiä rä ngä rä akameka ä no yakuä na agetia mbeca nä getha nä gwä tå kigua tå tiå ta nä kå ndä kå raya må no ithuä tå igua tondå nyåmba cia moho niä ndiguä te no ndä kå raya må no atä ukona ni magwetwo ni gicindano na makenda guikara muno hakuhi na munene haya niyo ndana kuroa mundu akiuga atiriri ni twahoire ngania oime hegi riu mota macio no karibua ni maruthemba uriku akiurura gukunywa chai icio nicio ndetũingĩaga icio nĩ cia bure na icio ciothe rĩ itirĩ hingo itakorwo kuo akwa ithenya-inĩ rĩa Ngai they don't know no rĩngĩ twamenya rĩngĩ tũkiuge rĩ tũtikiute andũ haha gũthĩ twĩna mũhũnji ũyũ twĩre andũ ũhoro wa ma atĩ mawara mekwambĩria rĩu thikũ icio bodi maya twambĩria thikũ mĩrongo ũmũthĩ maya nĩ marathime no he tigo kĩmwe Jesũ ogirie ũhoro njenga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15 mweri wa 7 ambĩrie we ndũrĩ kũũria ũhoro Jesũ okire kũũria ũhoro akimera wewe mwaikara thĩinĩ wakwa inyuĩ na nĩ njikare thĩinĩ wanyu ciugo ciakwa cikare thĩinĩ wanyu ciugo ũrĩa mbere wanyu ciugo gĩakwa gĩikare thĩinĩ waku ũrũgamĩre hau uge ũrĩa wothe ũkwenda wegiteri hau ti wega atĩ gũtirĩ managĩ nĩ kũhũthia ũhoro nĩ kũhũthia ũhoro nacokera rĩngĩ hau ũguo wameta managĩ nĩ kũhũthia ũhoro akiuga atĩrĩrĩ no nä amenyire ũhoro wa hana andå matigimera gwĩtungumania matigota nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ kũrĩa maciarĩirwo kũrĩa umĩte ngo umĩte na gũkũ kũrĩa umĩte North East Kenya mahoya maku nĩ different. Let me tell you, people are praying differently. The approach kana gũthiĩ harĩ Ngai nĩ different. Yesu aĩkĩra Bible ĩno tũnyitanĩte ithuothe Bible pũrĩa waithe ini kwarĩ na ciga ta ũrĩa wĩ haha rĩu nĩmegũthira angiga we Johana 15 na mũhari we mwakiuga nĩ atũmwo akĩarera nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake aba nĩwe mũrĩmĩrĩ agĩrĩ mwari wa mũgwanja akiuga okay tatigai rĩu ũguo mũgwĩkaga taũkamai inyuothe nĩkĩ mũkwendaga aya mwaikara thĩinĩ wakwa inyuĩ nacio ciugo ciakwa ciake cikare thĩinĩ wanyu jusi wĩikara thĩinĩ wa Ngai we nĩgũkũragia mũndũ eharĩrie yes thĩinĩ wa Ngai ũrĩendaga haya nacio ciugo ciake cikare thĩinĩ waku akiuga basi ũgamĩra hau we Njenga ũgamĩra hau Njenga wa igũrũ hoyagai ũrĩa wothe mũkwenda ombeni mtakalo hau nĩ ciaikĩra gĩothe mũkwenda hau nake Ngai erĩte kibarabara ũguo ndangĩenda ũndũ ũngĩ nĩamenye kibarabara nĩ mamaingĩ kuga nĩho ndĩkiuga atĩrĩrĩ no ndĩkiuga nĩitamaga manĩahoyaga na mandĩahoya rĩ ndĩrahoya ngĩgwetaga hau nĩũndũ ũcio no expected nĩ ndĩragweta mũndũ mũũ tondu onano tũrĩgweta mũndũ onano tũrĩgweta mũndũ handi kũgweta mũndũ ĩno angĩkorwo twĩrwo kũgweta mũndũ nĩndĩrana rĩrĩ ũrĩa mahoya mama magĩrĩire ũrahũra bush ĩ gĩthaka ũguo nĩgetha iwone kanyamũ majumaga mo nĩkĩo kũragwo nĩgetha wone kanyamũ nĩ kĩĩ tũmaga mwĩtĩkĩre andũ aya mathũkũme na mũrĩ okuo rĩu tingi remiterio tokorwo nĩmo mamoete bũrũri hathara ũũ archbishop natha wanĩrĩ ikũranĩre no wekĩrĩko atĩrĩrĩ no ũmenye harĩa ũrũngi we ũrakuga atĩrĩ ha short mahoya marĩa mama nĩmũtwambĩrĩhaga rĩu na niĩ nĩngua mũrathimo mũno na tathiĩte hangĩ nĩgũtwĩtĩkĩria kwanja kwaria ũguo to the world tondũ I know within wa two mwili wa everything listen to me mwaikara thĩinĩ wakwa nĩ Ngai ũroiga
na cio ciakwa ciikare thĩinĩ wanyu ũrĩa njugire prayer by the word akiuga hoyai ũrĩa wothe mũkwenda mwene ũria ngai atĩ ngai nĩũramenywo nĩkĩ brother ũrera wĩna maũndũ milioni ĩmwe arenda aginya nĩguo meaning hĩndĩ ĩyo no ũgwete ũrĩa ũkwenda tondũ nĩwamba gũikara thĩinĩ wake na nĩwamenya maũ maingĩ wĩ thĩinĩ wa ngai nĩwamenya maũ maingĩ mũno rĩu nĩũĩ piũ twarie maha on behalf of ĩraia ya Kenya yothe nĩwendete mbara nĩwendete mbara atĩ ndũngĩthiĩ wĩra ũmũthĩ nĩ mbara mũndũ ũcio wa mũthura ũcio ũguo nĩguo ndĩroiga nĩũkũmenya o nawe rĩu niĩ ndingĩenda kuona mũtegũthiĩ wĩra ndingĩenda kuona ciana itegũthiĩ thukuru ndũĩ guka wacio ona ndikĩgwa gũkũ piũ pira niĩ ndĩ mũndũ mũiyũ ũrĩa ngai ombire nake nĩwe Kenya niĩ ndĩ mũthamaki ndirĩ na siasa no mũthĩnjĩri nĩ ngai hau wĩ mũthĩnjĩri nĩagĩtire na ngamũthaithaga njiguĩre thonani ona niĩ no ndĩnyihagia nĩakuga atĩrĩrĩ haha hena ũhoro na nĩ mũnene na andũ othe maigue atĩ ombeni mutakaro uga Njenga ũrĩa ũkwenda nĩguo hanekire oigire ndeno nĩ inganu nĩgũthekererwo na nĩ ngũria atĩrĩrĩ tondũ he kĩũria ndĩrona gĩgĩũka na ona tũgĩthiĩ na mbere kaunti ya Nyĩrĩ nĩ hingo MCAs marehĩtithio marĩkia kũhĩtithio nĩ megũcoka mathure speaker wao koguo no tũgũkorwo tũkĩmũtwara kũu tũgĩthikagĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ tũĩ mũthuri John Agucia kĩgerio-inĩ ũmũthĩ na one of our panelists mũthuri Kagucia nĩ tũĩ harĩa ũmũthĩ na agĩteithia kĩongo no mũrata mũritũ mwega na nĩwe MCA ũrarĩ mwandĩki wa mohoro wa Jukwa Francis nĩ atuĩkire nominated nĩ ũmwe wa arĩa mekũnyua muma mũthenya wa ũmũthĩ ararĩ reporter witũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ for 10 years na nĩ atuĩkire nominated kĩama kĩa Jubilee nĩ ũhoro mwega mũno tũkorwo tũgĩcoka Nyĩrĩ tũthikĩrĩrie no tũtanaikĩria he mũndũ ndĩrenda twarĩrie mũndũ ta Peter Ndong'o ũrauga atĩrĩrĩ atĩ I felt annoyed and disappointed when the day the president prayed in Nakuru and he was denied victory. My question is, did God forget us? He mũndũ ũhoete mwena ũyũ wahoire wa mwena wa mũng'ethanĩro na case ĩgĩthiĩ ũrĩa yathire makiuga mahoya mao nĩ macoka na he mũndũ wahoete mwena ũyũ ũngĩ nake akĩigua case ithurano nĩ ciateanĩrio kwa mũnene ahoeire Naikuru atĩ he mũndũ waugire njukithia harĩa tondũ nĩagĩa na itue kanda na no nginyagia acarie gĩthingate gĩthaka harĩa kĩrĩ rĩu rĩ tũkoria atĩrĩrĩ tũrenda twarĩrie mũndũ ũyũ o erĩ ũrĩa ũraigua mahoya make nĩ macokie na ũrĩa ũraigua mahoya make ti macokie gĩtũmi mũndũ nĩ mũhoi na mũndũ nĩ aginya handũ akauga rĩu ngai anga nĩ agĩtũtiganĩirie nake ũrĩa ũngĩ arauga atĩrĩrĩ rĩtwa rĩa mwathani rĩrotũgĩra tondũ nĩ mahoya maitũ nĩ macoka ũrauga hoete mũno rĩu kũhana atĩrĩrĩ Bishop nĩaria wega mũno ũhoro wa kiugo na mũndũ thĩinĩ wa kiugo tondũ ona ũrĩa gũkĩhoya rĩ ekũhoya ta kiugo na kiugo nĩ wendi wa ngai handũ haha nĩ harathiĩ atĩrĩrĩ ona tũkĩhoyaga rĩ tũtikariganĩrwo ũrĩa tũrahoya ena kĩhoto gĩa gũcokia ũrĩa arenda na nĩho harendwo atĩrĩrĩ mũndũ agakorwo eharĩrĩirie nauge kana aca auge kana aca na tũcoke rĩngĩ tũtige gũthima ngai na gathimo kangĩ tũramũthima nako atĩ tondũ kaũndũ nĩ gekĩkane kana rĩngĩ kanjũra wakwa MCA wakwa na ingĩra-rĩ kana senator wakwa na ingĩra-rĩ nyone ngai na ũhoro ũcio mũnini ngai ararora bigger picture kana mbica nene ya ithuothe nona rĩrĩa mũndũ arahoya akaigua nĩ kwahotanwo igoti-inĩ na ũrĩa ũngĩ nake akahoya akona ũrĩa gwathiĩ-rĩ nĩ twambe tũũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩa ngai angĩkorwo arenda gwĩka Kenya hau nĩ twambe tũmenye tondũ ngai nĩ wa mahinda
seasons bishop no amahinda ngai wa hinda riri ni atia gikorwo arenda na bururi uyu tondu ekuneana muthamaki kurigana uri arenda gwika tobe tutikariganirwo ni guo atona ngihoyaga ri na ni bishop aria wega muno ati thini wa kiugo gikiri no mutheru ni ogututeithia tona kiugo no joe Genesis uri ibuku kia Beria uri ogioe Danieli uri ogioe Jeremia no gututeithia kumenya ni kiugo kiriku kia kuthika ihinda rina ni roho mutheru ucio tuwe roho mutheru agire kuguuriria anabii yake anabii yake leo urige kuri andu angi nao ri matikirigiri kiugo-ini leo no marara no marahoya na ngiri ona matio ugo bisho gwa akibisho gwa ni magitwaga matikiri no menyo no ngoro ngai witu ya tuhoyaga ni mwega atiriri ni aroraga ngoro ya mundu no amatha maingi no atha nyingi ni aroraga ngoro ya mundu irahoya na uma irahoya itari ndu etigetie ngoro yo ihana ta ngigu ndiui no irahoya genuinely irahoya ki itari na ugumania itari nama itari na ugumania nireke yana uyo mwe dari na dinaguo didahoete kanitha-ini Archbishop horori mwene hora ugite ni kuhinga ndiyo muhunjia akiuga ndakoe thikũ cigana ithatũ angorwo tari hite mbeca ri ino horo ndekera kuburi na rĩu ri hindi yo bara niwe ciahunjia rĩu ri rurarigwo ati ni kwaga kurihwo maigio kanitha ũndũ wa himbwo ri nimekuga yoria ngatia ni ndaririkana ngithie ndekera kiugo kĩa Archbishop ngĩturia iru kiugo kĩrĩa roho mutheru andeheire riri ciana cia Israeli igĩkĩra iria-inĩ itune ngĩrikania ngai taririkana atiriri hindi ĩyo ciakĩraga iria itune ri thutha nĩ thũri mbere nĩ iria ri marĩ handũ matangĩhota gwĩteithia na magĩkũrĩrĩra no kĩmaigua rĩu niĩ nani ndakwĩra atĩ tondũ kanitha ũyũ ti wakwa nĩ waku rĩ ĩka ũndũ ngai enjũkĩrie kiugo akĩnjĩra atĩrĩrĩ hũrĩra andũ ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ thikũ ithatũ nĩ nyingĩ mũno kũrĩ niĩ ndĩta ngai niĩ ndĩritũra ngĩoya thimũ ngĩmũhũra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngai enjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ thikũ ithatũ atĩ nĩ nyingĩ mũno kũrĩ we akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda mbeca baribari utiga ukijira ngai arauga na ngai ucio waku niĩ ndĩrenda ngai mbeca baribari ya Nairobi deka rĩu ri no ndĩrakwĩra within 20 minutes ona ndiarĩkĩtie mahoya thimũ ĩkĩhũrwo mũndũ ũngĩ awarĩirio nĩ ngai ndandũ ũngĩ rĩ agĩthiĩ akĩrĩha na akĩra ũyũ ũrandiroria atĩrĩrĩ ona apostle ndoĩ nĩ ndoka kũrĩha horo tarĩke ndĩmũhũrĩre na thimũ yaku ndĩmwĩre ũrĩa ihoya-inĩ rĩu ihoya-inĩ akira thimũ ya radio akĩnjĩra atĩ apostle ya no nyue nĩ ndarĩ ahoro radio yake yuka akĩhũrĩra akĩnjĩra njohera mũno tondũ wakorwo wanjĩra thikũ ithatũ nĩ nyingĩ kwĩ ngai ndĩra kuga atĩrĩrĩ ngai nĩ aiguaga na tũtige gũhinga tũkĩhoya mahoya na tũtige macindano na harĩ ũndũ ũngĩ ngwĩra nao aya nĩ ciaca-inĩ tondũ nĩ korwo Archbishop no njĩtĩkĩrio thiĩ mbunge ĩrĩa rĩ nĩ watho ũrĩa ingĩamba kũruta mũndũ wothe jaji rĩ mũndũ wothe wanenda gũtuĩka mwanasiasa rĩ lawyer rĩ kana jaji rĩ othe angorwo nĩ araingĩra siasa atigane na gũtuĩka lawyer torĩa andũ maingĩ a thirikari mũndũ atwa kwenda kũingĩra wĩra-inĩ wa siasa rĩ atigaga wĩra wa thirikari tondũ nĩ ndĩrona he harĩ ũndũ mwathani anjĩraga nĩ ndini ngĩthire mũno arĩa aranjĩraga atĩrĩrĩ what we have in Kenya njarie na gĩthũngũ nĩ mũkũndeithia hau is an intellectual crisis nĩ rĩrĩ ndigi maindicirerwo rĩ twĩna maroya nderi tũmũrehage haha na maiko mũkareherwo ya aba nongĩ haha makoya watho ũyũ akaugwo marahũrana na watho nĩ ũrĩa kiugo kiugaga atĩrĩrĩ atĩ mũrĩrĩaga na ũũgĩ wanyu mone nĩguo rĩmũrĩaga hau nĩho rĩu tũrĩ tondũ watho ũcio nĩguo ũrahũthĩrwo gũkĩra wendi wa ngai wakiria nĩo marahũthĩrwo gũthiĩ gũtetera ndeto matambĩte kũmenya ngai arenda atĩa na ũgatuĩka atĩrĩrĩ rĩu marahũrana na kĩboko
agake rowa gadateki wanidateki iyo zitkene na shibaga no ndramura atiriri onokuzutura watho ucio ubagari nitwe watho wa Ngai atiriri Ngai no mwaka wendi wake Kenya wikike rugamira hau toikerie na turikirie horo uyu tondu ari kawamaka tondu tugicoka gwenda Archbishop gwetu cokeria atiriri teneri kanitha niguo atuikaga persecuted no gwituika ati ngoma ona thakame yaitĩka kanitha nĩ ũragĩa hinya mũno atĩ akĩũhĩga ĩtaritrit ngoma karenda gũtuĩka memba ũguo ĩkunũrwo bishop Saitani tuĩka memba agĩtuĩka reverend gĩtuĩka bara agĩtuĩka andũ othe koguo ĩtuĩka mũcirika na agĩikarĩra gĩtĩ kĩu rĩu atĩ ndĩrageria kũyũria atĩrĩrĩ Ngai acoke atuĩke atĩ mũnabii wake nĩ Saitani ũmũkunwe tondũ nĩ memba nĩ kĩaritũha kĩu na no tũkũrania atĩrĩrĩ na no tũgũcoka tũrania atĩrĩrĩ atĩ ciothe kanitha naguo nĩũratuĩka compromise atĩ ũratuĩka ũyũ oka ekĩra roof ũngĩ nake oka ekĩra tiles mutiri ũndũ ũngĩ mũrĩiguaga agatuĩka nĩwe Ngai wanyu kanitha-inĩ ũcio tabarĩra yake mũrĩ reke tũikĩrie tũgũcoka kahinda hatarĩ kũnene